Itanya-ini rĩa kuongerera gĩcunjĩ kĩa mititu gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti-ini ya Naikuru, gĩkundi kĩa Mbeu njithi 60 arĩa matakoragwo na mawĩra nimanyitanire rungu rwa mutaratara wa gĩkundi kĩa Multi-Touch International na ruhonge rwa uthuthuria wa maũndũ megiĩ mititu rwa KEFRI nĩguo kwamukira mathomo ma uhandi wa miti ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kambi-ini ya kuhanda miti. Haha tukamakora magĩthondeka natharĩ ya makĩria ma eka 5 kuria matanyĩte gũtungata miti makĩria ma bilioni 40 nerĩe gũcoka ĩhandwo mũtitũ-inĩ wa Mbeu na icigo iria nyũmũ kaunti-ini cia Naikuru na Baringo. Hiyo miti ya milioni 40 kusema kweli wametupa motisha mkubwa sana, maana wamedhibitisha kwamba area ya Kenya ni 80% ni arid na semi-arid, na wametupa motisha mkubwa sana hivi majuzi kwa kutuambia na kukubaliana na sisi kwamba hiyo 40% ya arid and semi-arid inaweza ikawa reclaimed. Wambui Njoroge na Caroline wa Ngari arĩa nĩ amwe arĩa marĩ mutaratara-ini ũyũ wa mathomo maya maugĩte mathomo maya nĩ mekũmateithĩrĩria arĩ kwandandũra ũgĩ wao wĩgiĩ mĩtĩ na ũrĩa ĩngĩhandwo ĩtekũma. Mathomo maya no njĩra ĩmwe ya kwĩyethera ũboco wao kũringana na ũguni ũrĩa ũngiumana na uhandi wa mĩtĩ. They can actually acquire like skills which can help us in the future and also to help us better environment, because if we continue destroying our environment, cutting down trees, it's not going to help us at all, because we need more rain, we need more plants to grow, we need our country to look beautiful again just like as it was. Na tuache kusema ati hakuna kazi. Tumeona kazi zinatoka kwa mchanga, ni kwa sababu mchanga ndio inakuwa na mambo mingi. So ningesema ya kwamba tuache kukata miti ovyo ovyo, na umuhimu ni kwa sababu hii miti inatuletea manufaa mingi katika nchi yetu ya Kenya. Nĩ morĩtie atumia na airĩtu kuoya mweke wa mathomo maya nĩguo manyite itemi harĩ gũtungata marĩa matũrigicĩirie na makĩria gũtigĩrĩra bũrũri ndũragwa ng'aragu-inĩ rĩngĩ igũrũ rĩa wagi wa mbura. Nimejua ili mambo ya kutengeneza nursery bed, na nimeona ya kwamba nikitoka mahali hapa nitaenda kuelimisha wale wamama wengine, na hata nitaweza kuomba miti katika forest ili niweze kuenda kupanda miti ambapo mahali hakuna kitu ambayo imepandwa nitaweza kupanda miti. Mwena-inĩ wa watongoria honge ici cierĩ maugĩte mũtaratara ũcio ũrongoreirie kũnyitĩra kambi-ini ya minista wa marĩa matũrigicĩirie Keria Kotobiko ya uhandi wa miti bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gũtua mbeũ njĩthĩ mabarothi a marĩa matũrigicĩirie. Wakisha hitimu hii course ya tree nursery management, hawa vijana watatumwa different stations na haswa mashule. Tumeidentify zaidi ya shule 108 ambao wako tayari kuestablishiwa tree nursery. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari kuongerera thikũ iria iheanĩte cia kũrũgamia ũtemi wa tũri na wendia wa mĩtĩ kuma thikũ 90. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.